page ya Facebook ni reke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau ni njui haha hena ciuria nyingi muno koguo thi na mbere na gutuma message ya WhatsApp kana ona Facebook utwaririe urie kiuria na angikone hari undu urenda guthererio uhoro wigie Equity ni turaheana contact hari uguo mwisho-ini nigetha ukahota either kumariria directly ona kana utwaririe through page ya Facebook kiuria giothe ungikorwo nakio ni ugucokerio reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi nyambiririe na ageni aria tuna thina wa studio tondaigua hena ciuria marangunya kunya hindi ino twatithia makaja tena kiuria koguo reke tuigue ciuria nigetha tucokerio ni ndagitari twambiririe nawe kwa maritwa ni Joseph kumothiru na ndina kiuria he ndagitari witu undu uyu wa kurwara meciria ri ni atia tungigiriria ati to mwaka ndirikinya haria ni ndwarire nginya ndathi thibitari kuona ndagitari he undu tungika mundu e mucie kana mundu utai no hoti wa gukinya haria he ndagitari angigiriria gukinya hau uguo ati meciria ni makinyire handu nginya riu no anjiri hakuhe kuyuraga he undu tungigiriria either mikarire mirire kana njira yothe mungikorwo nayo ingituteithia kugiriria thina wa meciria otore gukona njanjo cia mirimu eno ingi tuthina mbe hamarito jitagwo Sebastian kumothiru ni ndina kiuria ngoda kuria riu ta ayuthinge muno ni turorira mieneno twina mirimu ya meciria ukiuria gekoni ati kwina program cikoragwo ho ati ayuthi no mathi mathomithio horo wa meciria ati okohe na gathina ri ungihota gwiteithia atia thengi muno hau arafu tuke hariwe twambiririe no cio koma ritwa ni Wambui ndagitari ndina kiuria job stress no cause ukorwo na mental illness arafu ri mundu anywete njohi muno na ni murenda kumuteithia ri mukamutwara rehab akauma na agathie na mbere ri mungimuteithia atia amaritwa njitagwo Teresia Mati kuma Chuka Tharaka Nithi County na ndi case worker ndagitari maoni maria ngukwira ni tuthomete guku kwa Inoro tutiekinyaniria machinani guothe ta case worker no bote kuthondeka tu groups ugatwita ta case worker tukagwitira antu ta 50 makathoma mau 50 magathi makamenyithia antu mangi no the all 47 counties tontu thina uyu wa meciria ti guntu kumuri tontu ona twathomera tutikinyira uri guntu kungi mbote guca guku macinani tukamucereria antu tukamwitira ta case workers mukamathomithia kuhusu mental health thengio muno utana tucokeria ciuria icio no raigua ciroka ciromaniriire na ne njui iria nyingi ni irahutania no horo wa Equity Afya na ne njui Equity Afya ne kuoya ciuria ici hakuhe ciothe riu koguo utana tucokeria nigetha utuhingirire mwangi ndenda utucokeria hari kiuria kimukiorio general ati hindi ria mundu kanere prevention ka mental illness nere njanjo tondu utire murimu utakire njanjo kana hari njanjo ni hari uria ungihota kwirigiriria wita muyuthi na hari kingi gitagucoketio na giki ugicoke na njira nguhi kana ciana ni igiaga uhoro wa mental illness tondu anaririria uhoro wa ciana Joseph Mwangi nigetha tuke kuri Madam Gikandi ni ngwenda kuga ati gwi category cia mental illness kwinya mental illness thina wa meciria uria twitaga neurodevelopmental problem na icio ni iria ta uria wonaga mwana wina kindu gitagwo autism neurodevelopmental kwina mathina mangi manyitagwo ni children and teenagers disorders kwina imwe yayo ni iria uigua gegitwo ADHD attention deficit hyperactivity disorder ati umwana ucio gukoragwo na matuko ya hingo ciothe kwina mental illness iria cietagwo cia adulthood mental disorder undu mwingienda kuga ni atiriri ona ngwiciria he muthenya ndirathomaga ng'enda imwe cia nginyaniria muini umwe uraugire ni arwarire gindu gitagwo postpartum depression na nikio wonaga mutumia arikia kuhanda wahota kuigua akiuga atiriri iria riakwa ni riorire atumia acio maita maingi mangithie mekwo kindu gitagwo mental health state exam ukoraga ati mundu ucio ena kindu kiu gitagwo postpartum depression koguo ni wega kumenya ati ciana ni nyitagwo andu agatagati-ini ni manyitagwo ona andu agima no mirimu iyo yothe ikoragwo inyitithanitio na njira
njira ikoragwo ina ikiro itiganite koguo gutire mundu tanginyitwo uhoro wa njanjo o ria ndagitari atwirire atiriri murimu wa meciria ti ndungithio rutwo thakame utwarwo rabu uke uheo dawa 1 2 3 ikagwo kindu gitagwo psychotherapy ati ni kwiiturura kana kwiaria ugathie kwina mundu ungihoka umwire maria marakugia meciria-ini maku maria uraigua maria mararehe ngwatani marathukia ngwataniro ya meciria na murimu uyu ungi wothe koguo gutire njanjo iria njega ni ya kwaria undu uria ungi ni guikarania gwaku na andu undu uria ungi ni gwika exercise nyingi to nigetha uige shape iria njeri itagwo atia figure 8 tiga kuiga figure 8 no ni ya gutuma ugima waku wa meciria uko wi mukinyaniru ni wega gukoragwo kunyitanagira ngwataniro na andu mataragia maundu moru hingo ciothe to ni wega ku avoid maundu maria moru hingo ciothe negative hingo ciothe ni wega kwinyitithania na andu marakuhe gukumiriria koguo ngwiciria njeri gwa kahinda gaka ingiuga ugima waku wa mwiri niguo tonga waku no ugima waku wa mwiri wa meciria nowe ungihota gwika atia kunyitirira thengio muno Mwangi tuhingire ndereti twa muthenya wa muthe Madam Rose Gikandi ututaririe Equity Afya ri ni motungata mariko Equity Afya iraheana iguru ria maundu matwaranite na mental health. Okay, thengio muno Jerry. Equity Afya twina kioneki na twina wendi wa kutungata andu othe bururi wothe nginya mashinani na kila mahali na nitugeretie kuiga marihi maitu mari affordable kuri andu aria othe tondu twenda gu target everyone o mundu wothe hari ari na no tureka mentorship program niturahota guthie kuri high schoolers tondu at least mahote gu cope with all the changes that are happening nginya rimwe niturahota nginya kwariria nginya aciari tondu rimwe ni urakora mwana arakop kuringana na uria muci uhiana angiko kwina haro na aciari no njohi maranywa kana drugs no nginya ethe kaundu ga kumwetha thayo koguo no turageria kuma target even high schoolers ni turageria guthie macukuru na ni turageria kunyitanira na andu na ku make sure marihi ni affordable. Equity Afya ngoragwo Equity Afya ya Nyeri na ya Karatina na ndutaga wira na madagitari we have a whole team koguo tungibatara psychiatrist ariku no ukore mundu wina mental health issues kana mental illness na ari na murimu ungi tawa ta shukari BP tuli na physician we have a whole team no ngenda gutunyita Equity Afya ya Nyeri tuli haria Kimathiwe hakuhi na bengi ya Equity Bank ya Kianda na namba citu ni 0765 05 mugwanja mwisho. Chokera namba haya Equity Afya ya Nyeri namba ni 0765 05 mugwanja mwisho. Equity Afya ya Karatina iri haria Trade Center kana iguru wa NHIF offices na namba itu ni 0765 54 mwisho. Jokere ringi Equity Afya ya Karatina iri haria iguru wa NHIF mawafici ma NHIF na namba ni 0765 54 mwisho. Yes, na karibu sana. Thengio muno koguo ni twaigua ati wafatara uteithio wafatara kugia na ugima mwega wa meciria ndugaikare mucii thie thibitari andu aingi muno ni mahuraga guku kwa inoro kana andu makandumira ndumiriri makijuria mekuruta uteithio ku uhoro wa meciria andu aingi matikoragwo moi counselors makoragwo ku tondu ukoraga mundu arakuria riu nguthie thibitari njire ndagitari ndiraigua meciria atia akarigwo muno ndagitari ucio agucoka mukinyie te kuri ndagitari wa meciria koguo ni twaigua angikorwo ni urabatara mataro kuma kuri atarani ingira Equity Afya kana uthie thibitari general ire hakuhi nawe wire ndagitari ucio gukora ni ndagitari ndiraigua ndina gikeno na ndagitari ucio ni agutwara haria hagirire kinye gihingo enge njuge ni thengio muno ndu wa kunyitana ithwe Madam Rose Gikandi Mr Joseph Mwangi ageni eretu na uthini wa studio gwoka ndwathoma kaundu ndwathoma niona ni thomete maingi muno njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie.